Kameme makihanika icigo ngũrani cia bũrũri. Nĩ mũhoko wakwa Juma aramithi yaku yuma njega angĩ maugaga nĩ wa kana. Twambe tũcamirwo nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Kesho asubuhi Wakenya milioni 1.2 will have their savings matched. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga arĩa maigĩte mũthithũ wao thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ mekuongererwo mũthithũ wao na gĩcunjĩ kĩa 50% igũrũ wa kĩrĩa maigĩte gũkũ namba ya arĩa moete ngombo na kĩgĩna gĩkĩ ĩkĩrũgamĩra milioni 19. Kone mekwenda gũcenjia kinya maũndũ macio ma mwathanĩre no mũhaka tũtware nyamũ no referendum. Now with the current cost of living, of course the referendum is not recommended now. Mĩahũ ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na kura ya mawoni nĩguo gũkinyanĩria mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩtwo thĩinĩ wa riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano. Na maabitha atatũ a borithi cia traffic gũikio ngono nĩ maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC kĩrogo kĩa ũmũthĩ thutha wa kũhobanĩrio makĩrogota mahaki barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha. Mwĩrori mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni macio no matemo rĩu reke ngũnengererie Kameme Matuuraini njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca. Na tũkĩambire nĩ atĩ maabitha atatũ a borithi cia traffic nĩ maikirio ngono nĩ maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC kĩrogo kĩa ũmũthĩ na ũngĩ ũmwe ahota gwĩthara akĩrathũkagia rithathi thutha wa kũhobanĩrio makĩrogota mahaki barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha kaunti ya Naikuru. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ kĩa abitha ũcio wĩtharire akĩrathũkagia marithathi rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Twalib Mbarak nĩ endekithĩtie maabitha a traffic magirio gũkuaga mĩcinga rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ akiuga ĩkoragwo ĩrĩ ya kũmakia na kũhahũra maabitha a EACC arĩa makoragwo makĩhĩtana na maabitha ya borithi. Mũthenya ũmwe thutha wa maabitha erĩ a borithi cia ũthuthuria gũkundĩkwo nĩ igoti nĩ kũnyitĩkana na mahĩtia ma kwamũkĩra mahaki na gũtharĩkĩra maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC, ũmũthĩ maabitha angĩ atatũ nĩ maikirio ngono itũũra-inĩ rĩa Karagita barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ harĩa mekũigĩte mũgĩko wa kũrogota mahaki. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Twalib Mbarak, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhĩtĩte kũhukia gĩconoko kĩa maabitha a borithi kũnyamaria ahũthĩri a barabara makĩmetia mahaki. Kenya is one of the few countries in the world where you see police openly taking bribes. Openly. They don't care. It's like it's their right. In fact, I will not call them police roadblocks, I will call them police toll stations. And that is one of the reasons why, like in Transparency International, we do very badly because of that. People travel all over the world, they never see traffic taking bribe openly. They actually demand. And we also know that too many motorists, they don't demand for bribe because of offenses, they extort. Twalib nĩ acakaĩte ciĩko cia maabitha a traffic gũtharĩkĩra maabitha a EACC rĩrĩa mahobanĩrio makĩoya mahaki gũkũ akiuga maabitha a traffic matiagĩrĩire nĩ gũkorwo na mĩcinga marĩ wĩra-inĩ ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũranyitwo mbaru nĩ mũnene wa borithi Japhet Koome. EACC is that in coordination with the office of the IG, where we are in communication with the IG and the IG supports our operations, is that traffic policemen and policewomen should never be armed unless it is extremely necessary for their own safety. So all this issue of major highway having policemen who are armed is meant to scare EACC officers. Kũringana na EACC, maabitha aya mahobanĩirio makĩrogota mahaki kuma kũrĩ atwarithia ngari no ũmwe ahota gwĩthara thutha wake kũrathũkĩria maabitha EACC marithathi no gũtirĩ mũndũ ũguraririo na rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gwethana na abitha ũcio wĩtharire.
acia ngino marathie na mbere kuhungwo mahuri giikaro-ini kinene KACC mbere ya makinyitio igoti-ini kuhingurirwo thitango. Some people will say that EACC is going for small fishes, but I would like to quote what our chairman, the bishop, said, that there's a fish called piranha and it's very deadly in eating all the meat that is there. So when we say that it's petty corruption, just know that that person in the village or that person in the rural area, when he's asked by a policeman to give 200 shillings, it's a lot of money. Twalib ni athiete na mbere kuga ni marikitie gukura icigo ciothe iria maabitha a borithi cia traffic marogotagira mahaki guothe bururi-ini na ica ikuhi mekuonio kanyoni wa ngethe. Oho Twalib ni eranĩire uthuthuria na urathie na mbere guthuthuria kana ni kwari na ngukumio thogori-ini ya kugura maguta ma kuria kuma nja wa bururi, thogori iria yatabanirio rungu rwa kambuni ya thirikari ya Kenya National Trading Corporation, na aria mekunyitikana na mahitia ni mekuhingurirwo thitango. Tugithie na mbere na riboti ingĩ nĩ atĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ kĩheanĩte ngombo cia ciringi bilioni 39.5 kuma rĩrĩa kĩarugũririo, na Kenya milioni 19 nĩ moete ngombo ici kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Harĩ bilioni ici 39.5, ciringi bilioni 28.7 nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo gũkũ arĩa makombete na kũiga mũthithũ wa ciringi bilioni kana arĩa makombete nĩ maigĩte mũthithũ wa ciringi bilioni 3. Rĩu President William Ruto akĩranĩra nyongerera ya kana kwambatĩrio kwa ngombo ici o ũndũ ũmwe na baita ya mũthithũ ũrĩa a Kenya maigĩte. Gĩtaũ Wanjikũ na riboti ĩno. Akenya no mathiete na mbere na kugunĩka na ngombo cia kĩgĩna kĩa Hustler Fund kĩrĩa gĩkinyirie mwaka ũmwe kuma kĩarugũrio. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũcio ũmwe Akenya milioni 19 nĩ makombete ciringi bilioni 39.5 kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ, na harĩ mbeca ici ciringi bilioni 28.7 nĩ irĩhĩtwo, no ciringi bilioni 8 irĩ mĩhuko-inĩ ya Akenya itarĩhĩtwo. Hata ile pesa tulikuwa tumekomiti ya kwamba tuko tayari kuweka hapa ndani, baada ya kuweka shilingi bilioni 12, Hustler Fund haihitaji pesa ingine, inaweza kujisimamia na inaweza kujiendesha yenyewe. Watu milioni 7.5 kila asubuhi wanakuja kuomba pesa, wanaingia saa 10 na saa 11, saa 12 mpaka saa 3. Wanakopa hii pesa ya Hustler Fund. Akĩgathĩrĩria ngombo ici, President oigĩte nĩ iteithĩtie andũ a kĩrathi gĩa thĩ kũrĩa Mũkenya ũmwe amũkĩrĩte ciringi milioni 4.5. Mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga Hustler no nginyagia heo gĩtĩo. Huyu mungwana amekopa zaidi ya shilingi 1714. This man here. Kwa hiyo shilingi 800 analipa. Shilingi 800 analipa. Wakati tuliongeza limit yake, tukaongezea kutoka 800 ikafika 1600. Ni kweli ama si kweli? Hao mahasala wakiingia kwa street hawana maneno na mtu yeyote. Wanauza mali yao, wanaenda nyumbani. Na mimi naomba viongozi wale ambaye tumechaguliwa tuwapende hao mahasala vile tuliwapenda wakitupigia kura. Thutha kũgacĩra kwa ngombo ici na kũhĩmbĩrio nĩ Akenya, President nĩ anĩrĩire kwambatĩrio kwa ngombo iria Akenya marĩamũkagĩra. Wale wamekopa zaidi ya mara 10 utaongezewa limit yako by 100%. Yule ambaye amekopa 5 times, between 5 and 10 times, limit yako itaongezeka by 60%. Na yule ambaye umekopa kati ya 2 times na 5 times, limit yako itaongezeka by 40%. Kũrĩ Akenya arĩa makoretwo makĩiga mũthithũ wa gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana kĩa ngombo ciao, President nĩ anĩrĩire kamweke ka mũndũ no arute gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana mũthithũ-inĩ wao. Kesho asubuhi Wakenya milioni 1.2 will have their savings matched 2 to 1. Kwa ihinda rĩrĩ mũthithũ ũrũgamĩire ciringi bilioni 2, Ruto akĩanĩrĩra oro mũico wa mwaka mũthithũ ũyũ nĩ ũrĩkoragwo na baita ya gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Kila mtu ambaye amesave tutakulipa interest ya 12% kwa pesa yako. Kila Disemba tarehe 31 utakuwa unapata pesa yako ya interest kwa ile saving umeweka katika Hustler Fund. Na thutha wa mogarũrũku maya ma ngombo kwanĩrĩrwo, Akenya nĩ marutĩte mawoni matiganĩte. Nĩ twoyaga Hustler na nĩ tũteithĩtie mũno. Nĩ mũthenya witũ wa gũkena nĩ tondũ nĩ tũteithĩtie kũruta biashara. Twambĩrĩirie na 500. Ukinunua hizo beads inakuinua
ukiuza unanunua, unalipa. Nĩtũroranagia atĩrĩrĩ, hihi wa save mbeca ici o ũrĩa ũraci-save kũrĩa rĩ, mbeca igagũcokerera atĩa? No rĩu nĩ twatarĩrio wega nĩ mũtongoria wa bũrũri, na hihi ona niĩ nĩ ndona rĩu nĩ ndĩ save hau, tondũ hihi thutha wa ihinda rĩigana ũna mbeca icio nĩ cirĩnjokagĩrĩra. Nĩ thigũkũ ya tene kũrĩa akombi a kĩgĩna kĩa Hustler Fund mwaka ũmwe thutha wa kĩgĩna gĩkĩ kũrugũrio. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti yo ya Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, ndũgathiĩ ũrĩa mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on Star Times. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on